tabarira itu ya umuthi twina ta ciuria ithano tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi. Wa mbere ni ati twarirwo mwaka ni makanitha ni ukwagira ningi central governor wa Central Bank akiuga twinyitie muthiori. He andu maroiga ehe thirikari irauga economy irakura na muigana wa 5.9%, no Maina waheire thirikari ino ki out of 10? 3.5. Ndugatenderie we ungemeheke out of 10. Reke tuge 5 ithano kana wamegura tondu no wega gugikorwo twina balance so tukiri okuo turi o muoyo na njo na ninge ne njo no gututariria niki we na wameheire ki 3 out of 10 na kogwe ni 30%. Iyo ni D strong we wa mahe 50%, we na wa mahe 35. D plus. D plus. Aya, a strong D plus. Tukurora niki bururi witu wa Kenya tukagia na githurano muthuri Mwai wa Kibaki akehera no tutiekire monitoring na evaluation ya kuga Vision 2030 ya kinya ko 2013. Turiho ningi tukiambiria kindu gitagwo Big 4 na BBI. Tutinamenya ningi Big 4 nayo tumirorete eha hari uhoro ucio twana kindu gitagwo Vision 2030 iri ho kana ndiri ho no muikariri gite ni umwe no katumuiguaga kiari. Yes sir. Big 4 niki agikorwo ngirigaca ndirakura mugakaiganda na andu ire ituge igire cia thirikari ya Jubilee ni turona Africa kuria rathie kwina Vision 2063 na ningi tugakirwo ta riu Rwanda ni marari na kioneki kiao kinene muno makauga Africa igukorwo iriha miaka 60. Koguo tukurora hari miaka 20 na nginya 30 economically bururi ugukorwo wiku ni tukurora horo wigi ngirigaca tugukorwo tukirora ati tuga ni twina economy ire nene thiini wa gitaro giki kia Africano East Africa no tugatuika ehe itu ni debt funded ona korwo no emerie budget cia andu aria angi ningi tukorwo tukirora ni atia hihi tumite nja ohoro na hihi ni atia tungicoka haria Madam Irene aruga turi o muoyo. Ningi undu uria ungi tugukiuga ni ati ni maundu mariku mateka hihi ni kugia na mibango ya gwika maundu uria matagirire. Maina ukiuga 3.5 out of 10 niki urorete kwa njira nguhi? Kenya bejoke thutha hanini ngwire ati tugi compare regime icio cieri ya mugathe Mwai wa Kibaki na mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu kuja kwiragwo kuria andu makompeaga etagwo very direct comparison ita na context ikeherio context nigetha uthamaki wa mugathe Uhuru wa Kenyatta koneka tori thi muno no ko na kindu ginya globally ko na 2003 ginya 2013 it was a boom decade ko na boom globally not just Kenya. Uguo kwari na tendency ya economies ku appreciate kwari na tendency ya GDP cia mabũrũri maingĩ ukoire ile na positive growth. Uguo kwari na boom iyo ni external economic facts outside Kenya. Na kwa inside Kenya dispensation ya katiba ya Mwai wa Kibaki yari tofauti to njira ciake cia devolution yari general government spending na riu national CDF. Na weno ya after 2010 ya implement riu hedi ya 2013 Uhuru wa Kenyatta toka kwina riu devolution. No igo MCO cio akiuga araria to MCO cio wa kuria Muiga ena point yari gatiriri ati Kajura aka kilomita 2 na hedi yo aka kilomita 2 no nginya ngaumira mugetho nigetha mbia gocwo ni ndo kilomita icio 2 ona kiroga nereka kilomita 20 cia Maram na bado andu marona ndwikite wega because the allocation is higher tondu kwina njira ngiru ya devolution ni undu wa counties. Uguo ona kana hii kwina maundu matathi wega thaini wa county the devolution itself yari step njega muno no nginya ngiarehire riu another burden ya structured government spending tondu spending daily localized hari central government. Riu ndo watu kana nginya constitutionally statute kahitukie kauga no nginya counties iheo mbeca ici na iheo mbeca ici. Koguo we are in a better place. Riu turastruggle na riri turastruggle na management ya dispensation iyo ikumanage atia. Hari kigo Maina maruga atiriri tutige gutumira kigo corruption
tutige gutumira kiugo wastage tutumire ki inefficiencies etiko hitha uici like eto ungirora na maandiko ona atongoria bururi makiaria matirenda muno gutumira ciugo icio marauga inefficiency kigo corruption gikaga atiriri na ndakweria twagia na mutongoria wa bururi kuria forum-ini kura Strathmore muthenya umwe mbere ndahingirwo kanyumba ngiamba guthomithio ciugo itakendwo ndumire na hindi yo PS ari ho hindi yo advisor wake wa SME ari ho akinjira ciugo ici ri no cicenjio guo na o achieve objective yaku kiria giatumire ri tigutwika matuika clever ungiweta corruption uthii mucemanio wa andu ina ateti ugweta corruption andu matuika defensive tondu corruption ni uici no ngira mundu atiriri twathire tukithondeka bucket ya utaha mai tugicoka guti mundu amenyire ina irima uguo tuthia tugatahia mwaoka magiitikaga iyo atuika wastage tondu the net effect ya corruption ni waste net effect ya wastage uguo toginya ugimita corruption kiria wikana ni ati discussion itiga tuika objective anymore andu makajia kurakara detwo di corrupt no ngira mundu atiriri thina uria munene witu na nikio ndahe thirikari 3.5% ni tondu hario kaundu karekwo I agree with her hario kaundu karekwo na twashiria tukiuga ati uhoro wa ku maintain macroeconomic environment ikare ogweta guthuka ati ciringi ndinagia na a very dynamic relationship with the dollar ni totally stable uhoro wa gutuika service sector bado no vibrant uhoro wa gutuika private sector no resilient no rathi na mbere ndira uragwo deliberately hario maundu mareko but at the same time ri hari kiugo gitagwo deficit na deficit ri ni mithemba iri kuri deficit ya revenue na kuri deficit ya fiscal deficit ya revenue ga atiriri ni mbeca iria tuonganagia bururi-ini nigetha ciakinya exchequer ihuthike nigetha government spending icokie mbeca thiini wa bururi. Number 2 kwina fiscal deficit mbeca ciakinya ri ni cigana irahota kuhuthirwo back in the country nigetha ithiururuke kana irathi na nja kuriha mathiri uguo deficit ni double deficit tondu wa revenue na fiscal na imwe ri ni ridaga to the other one. The fact that we didn't do anything about the deficit twathiro na mbere na ku build the base figure uguo deficit yathia kiongererekaga nikio ndireheria 6.5 marks out of 10 nigetha tigwa na D+ tugeria ria ngaigua ati andu ni maikara thi make evaluation how are we performing with debt no go horo wa vision 2030 no ari horo wa big 4 annual reviews tuone how are we performing with debt or the debt funded economy hindi atugeka uguo ri ona gwika ka examination ka upeke yake ona tutatuagia na any action I would take that mark from 3.5 to 6. Thank you. Hag twake maratwira ngucia kibakia kiahera thira wari 1.8 trillion kana wari ki I don't have the figure off my head. Yes. Na gweci yeru tu na. No ceiling ire ikiritwo ni 9 is it 9 trillion? 9 trillion. Yeah. 9 trillion. Yeah. Atura mahe 50%. Ndiritu tondu ni wega guikia maitho na thutha tukarora haria tumite ta bururi no toguo Maina arauga ri ni kuri na progress ho na ndirarega kwina ta nindakwira background yakwa ni banking kwina mathina andu ni mararira muno ni ndonire andu makiuga ati ona Central Bank Governor danareka twirane happy new year atatuhete bad news ati kwahota kwaga mwaka uyu wahota gukorwo wi murito no ni wega gukorwo twina andu turi andu agucokia ngatho na mundu akerora binafsi haria ari na haria ari riu no na twita bururi tukona ati no kuri ona maundu mega mekikite eke ngutinie turerirwo atiriri no utuiria ndirathomaga mundu wothe urathukumite kanyamu mwaka wa 2019 nyarathinire 2019 nuthu mwihoko kuma kwa iri mwihoko no muhaka twihe tondu tungiaga kwihe mwihoko ri na twage gukorwo na mindset ati rucio no kwagire ri ona kungikiagira tutari hori kana tutari na mindset egituma tukiuge no 9 trillion egikiehera ri na andu ni makwire ngoro ri matingikorwo mena kiroto gia gutuma mokire rucio ni hindi yo ndarutaga wira bengi miaka 10 ri ni ndonaga andu mena mathire nginya andu matahitwo ugacoka haria thi wari handu iguru no andu aria makoragwo na positive mindset uhoro wa kwihe mwihoko no uhoro wa gukorwo ati wina kiroto na ni wikagia moko na thutha niguo wateithagia andu acio magacoka magokira ringi
oguo my message Koguo rä nĩ- ritå no nä atä no ndaigua twä he ta- mwä hoko ndaigua tarĩ gũtũhunjĩria ũratũhunjĩria. ti kå hunjia ama life coach na nä thiaga ona mabũrũri-inĩ mangĩ ngetwo gwä ka training na å horo wa å rä a må ndå eciragia gwä bata må no tondå Nĩ ũrathire matũũra-inĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ĩni andũ marakwĩra atĩa gwitũ nä Naikuru bahati ndirakä rä kuo andå no kå rä ra mararä ra andå nä maroiga uchumi nä å thå kire biå no ona å gä thå kaga biå rä tå tingä kwa ngoro biå no nĩ mararĩra nä mararä ra nä ma ona niä no ndä rarä ra biacara yakwa ũkĩrora 2018 tondũ ũrĩ mũhũri wa biacara ĩ na 2019 nĩkĩo ĩrathire atĩa kå rarä kå ritå ona biacara ona niä yakwa no yacokire thĩ no nĩrahigũkio nä rahigå no kire nĩauga tũgĩe na mwĩhoko no ndä roiga tå gä na mwä hoko tondå wa rä rä ngwä cia nä cirwa GP ugaga atä rä rä no tå rote rä ngä tondå tå ngä aga kå rota rä ngä ta Jusufu no kuona tå ngä ona ta bå rå ri å thirire na ndå gä thirä te å rä oho no tũrĩ oho ndagĩtarĩ kabata kũratuĩka tũgĩkayaga andũ arĩa marainũkagia mabeca nĩ mũndũ ũrarũgamaga matenda-inĩ kayo 10% tiguo tondũ ũngĩthiĩ ũheo ga 10% ka bara ya birioni 300 njũĩ ti mũrangi mwega Nĩ mwega biũ. ũramaheire 3% nĩkĩ Ndamaheire 3% tondũ thirikari ya Jubilee nĩ thirikari ya idea nyingĩ mũno na njega. In fact ndĩciĩtaga romantic ideas. Nĩ idea Mũkenya aiguaga akaigua maũigui agate mbaũ. Nĩ ũrĩa ciĩ thaka. 2013 matũheire idea ya laptop harĩ ciana ciothe. Ũmũthĩ ciana icio ingĩrĩ mĩaka igana. Ingĩrĩ mwana aingĩrire wa 2013 peke rĩu kĩndũ mĩaka ĩtana gĩkĩ kĩndũ started 60 ciana icio erekeire 8 ciana icio ũmũthĩ maũndũ marĩa ingĩreka gũkũ ndũngĩretĩkia korwo kĩoneki kĩu gĩakinyanĩirio macoka magĩũka na ĩngĩ romantic idea ya kũrĩma mbembe kũndũ gwetagwo Garana Kurari tũnine thĩna wa mbembe biũ a brilliant idea ndimenyaga nĩ atĩa gwathire na mbere ndakwĩra Ndiritu akorwo he thirikari ĩkoragwo na andũ mena idea nĩno no rĩu problem implementation cia idea ikoragwo cirĩ nĩkĩo ũramaheire 3 ũramaheire 3% nĩ ũndũ wa romantic ideas nĩ tondũ rĩu kĩrĩa mekũnindi no andũ romantic mangĩhota gwĩka atĩ no ũhoro is it deliberate to hena tondũ waragia nawe nginya ndagĩtarĩ Stephen Gachia arauga aramaheaga 4% akauga ũhoro wa kũgĩa na kĩroto kĩa big 4 akamahe 2% no implementation yakona maharahara hau akamahe 4% wena ũrauga tu nĩ ũndũ wa kĩroto tu idea 3% o tũrĩa mandemuga no nginya ũrote iroto nĩ makoragwo na nĩ tũkoragwo nacio reke njuge ona nĩ tondũ ndĩkĩrĩ thirikari-inĩ ndĩ ũmwe wayo rĩ reke njuge iroto nĩ tũkoragwo nacio no iroto nĩ ciagĩrĩire nĩ gũkinyanĩrio problem ĩrĩa twĩ nayo bũrũri ũyũ nĩ atĩ andũ matiũĩ njĩra ĩngĩ ya gũthondeka mbia tiga ĩyo watwĩra andũ othe nĩo marathekire mũno andũ maroraga kĩondo gĩa thirikari 21st century andũ maroraga kĩondo gĩa thirikari ugakuohia thirikari na nginya tũrĩ ciana citũ na tũgĩciĩra njĩra ĩmwe ĩrĩa ciagĩrĩire nĩ gũthondeka mbia tũraciĩra cithiĩ ithomithio kuoya tenda cia ndũĩ cia thirikari entrepreneurs ũngĩthiĩ university right now kothi ĩmwe ĩrĩa yendetwo mũno nĩ kothi ĩtagwo procurement na aririkana rĩu ũngĩũria haha citizen procurement officer nĩ igana matingĩkinya 5 kana 6 koguo gũtirĩ mawĩra ma andũ acio to mũrĩ university nĩ kĩrekeraga ciana kwenda procurement nĩ ũndũ ũguo mathiĩ makaruta wĩra kana mathiĩ makaiye ũguo twathondekire system itũ ya kuonanagia atĩ andũ arĩa mangĩtonga bũrũri-inĩ nĩ ũhoro ũkoniĩ thirikari no kuo andũ mangĩthiĩ marute mbia moe mbia no nginya ũrĩhutania na thirikari nĩguo ũtonge nĩguo ũtonge na nĩ idea twagĩrĩire nĩ kũruta hakiri-inĩ ũmũthĩ ũyũ Ndiritu biacara ĩrĩa nene mũno ĩkuo thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrĩa niĩ nawe na Joan na Maina tũtegũkorwo wĩra ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa nene mũno ĩkuo thĩinĩ wa thĩ kanyamũ gaka karatũmĩrwo kũ make sure niĩ nawe tũtigũkorwo mawĩra na Maina ũyũ nĩyo biacara na nĩ mũrona mĩaka 10 the last 10 years 15 years ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩkwo mũkarehe andũ hamwe mũkanina ma supermarket mũkarehe andũ hamwe mũkanina taxi mũkarehe andũ hamwe ĩyo nĩyo biacara kĩrĩa twagĩrĩire kwĩyũria ta bũrũri na twĩna youth rĩkana tũtiaga tũkiuga mĩaka 19 ndaiguire nginya Maina auga nĩyo median age nĩ median age nĩ 19 na 19.5 19.2 19.2
mwini andu ciana cianyu muthi uyu ino niyo external brain yacio iretwo the millennial Yes. nation utari neno guti undu ungika thiku ici ino niyo bengi yaku ha niho dynasty ikuma haha niho dynasty cia 21st century kuma na nĩ mwathomithio nĩ Zuckerberg umuthi uyu arakontrol andu bilioni ikire bururi wake bururi munene muno thiini wa thĩ 2.5 billion ni Facebook ndukanahe ni mundu ati ni China 2.5 billion people thimũ-inĩ gũkũ nĩkuo dynasty kuma gũkũ nĩkuo mbeca irĩ no rĩu ithuĩ na nĩigua tondũ makĩnina mawĩra macio na nĩririkana gũtirĩ kambuni ĩtarenda wĩra ĩngĩthũra niĩ nawe tũkorwo tũtarĩ wĩra angĩkorwo tekinoronjĩ nĩ ĩkũruta wĩra ũcio tondũ nĩmekũnyihanyihia andũ mahũthĩra mao marĩa mararĩha no mũnyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ mawĩra macio makĩninwo marakiriĩti mawĩra mangĩ koguo kĩrĩa twagĩrĩire kwĩyũria ta bũrũri mawĩra marĩa megũkorwo mekuo 15 years to come nĩ marĩkũ tondũ ti maya twĩ namo right now ta twĩra tĩrĩ tondũ nĩ njĩrwo Moses nĩ anjĩra tũgũikĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ maita maingĩ ndoraga haha mahũraga magĩtuonia tũmaũndũ tũrĩa mareka na irumi cia siasa na ndũkarũgama ũhoro wa nũgathurwo president ndũrarũgama nĩ wake waku na ndũkĩrĩ na kĩama gĩaku ta mere atĩrĩrĩ nĩ andũ igana mena thimũ thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ igana marĩ thĩinĩ wa internet nĩ andũ igana mena ngenda cia ũkinyanĩria nĩ andũ igana marĩ thĩinĩ wa Facebook nĩguo twehere kaũndũ ga gwĩciria kaũndũ nyonaga Jack Ma akiuga atĩ gwĩciria ũhoro wa bũrũri waku no ta gwĩciria ũhoro wa gĩcagi kwanyu no nginya wĩcirie nja wa bũrũri waku nĩguo wĩcirie ũhoro wĩgiĩ thĩ twĩna 2.5 billion social media peke yake ĩyo nĩ Facebook na marauga by the year 2021 megũkorwo marĩ andũ 3 billion twina viewers 1.9 billion YouTube peke yake 1.9 billion in fact YouTube nĩyo yonagwo after Facebook nĩ YouTube no ngĩrora mũndũ ũrĩa ũrathondekire mbeca nyingĩ mũno YouTube na nĩndonire nginya mohoro-inĩ manyu mũkĩonania nĩ mwana wa mĩaka 8 athondekire 2.6 billion na gũthondeka content ya toys cia ciana ya toys cia ciana ũngĩthiĩ ũmũthĩ YouTube ũrore kamwana twathomaga nako getagwo Chief Raphael kuruga cabaci tu kuonia andũ kuruga cabaci kena views milioni ĩmwe na advertisement itahana utangĩtĩkia nĩcio kuruga cabaci ya gũkanda gũthomithia andũ ũgĩtũmĩra YouTube athondekire video ĩmwe ũkĩhurũka no ũtũraga ũrĩagĩra ũmũthĩ ũngĩra ciana cianyu atĩ no ithondeke mbia na kuonia andũ kuruga cabaci megwĩciria nĩ itherũ twĩna rĩo gũkũ internet nĩ andũ igana marĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ bilioni 5 na nĩ megũthiĩ na mbere kuongerereka nĩ andũ igana mena thimũ nĩ andũ bilioni ta 5 bado andũ arĩa mena thimũ kana bilioni 6 ĩyo nĩyo ndũnyũ ĩyo nĩyo market mũndũ wothe ũreciria ũhoro wa Kenya ũgĩka maũndũ marĩa ũreka nĩ gũtĩ ũratetha Kenya hatirĩ wĩra rũgamĩrwo hau tukamba gũikĩria na nĩwakĩigua kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩwakĩigua bũrũri ũrĩa mũnene ti China kana India nĩ Facebook ĩyo wĩganagwo rĩ thĩinĩ wayo 2.5 billion andũ arĩa marĩ ng'enda cia ũkinyanĩria ciothe 3.5 billion na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa internet billion 4 arĩa mena gathimũ kaneno kana kamũngũrio nĩ andũ billion 5 gatagatĩ-inĩ ka andũ billion 7 iria tũrerwo thĩinĩ wa Africa twakorwo twĩ andũ billion 2 by 2050 tũgũikĩria tũgũcokereria kahinda gatarĩ haraya tugaga ithuĩ kĩmũrĩ nĩ kũmũrĩka tũikĩrie tũgũcokereria kahinda gatarĩ haraya